Amukira ngeithi o ringi mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na au kabere ni gukwirite ati ndina ageni thiine wa studio na riu niria kinya ihinda ria mugeni wa mbere na ningirite thiine wa studio citu cia Gikuyu TV nigetha agituhe rugano rwake tuigue maundu maria agereire ni tondu ni ngwiraga tabarire eno ikoragwo ya gukuhe mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ageni arende nao muthenya wa umuthi ni marahe kirigiriro makiria muini we muini uraiga ati we ati anga ni ung'ang'anite muno kana ni ugeretie gwetha gacira ukarigwo ni ha ukoimirira riu kihonia giaku ni kioneku ni tondu ageni aria ndi nao ni njui ni mari na rugano rwega na ni mari na uhoro mwega wa gutuma ukinya ikinya riu ringi na mbere kumenyithia ati ni njitagwo Makumbi Pilot ndi ndiracenjia na no ndirakuririkania namba itu 0721890311 iyo ni ungitutumira ndumiriri nguhi nayo ona kana uthie kwa Facebook ukorwo gitwariria na ni kuhitukira page itagwo Gikuyu Television fan page na mugeni witu wa mbere nake ni gukwira kuria onekaga na agitwire kana hihi we ni ari namba ya thimu no mbere ndaya nyambe munyite ugeni atugeithie atwire ritwa riake na agicoke atwire atiriri ni kaundu kariku kau kega arenda gukwira makiria we wi muini kana we wendaga kuina ukarigwo kuina kwambagiriria atia mundu gwitwa Serah yes kwera atia ni kwega muno Makumbi karibu kwa Gikuyu TV thank you na ni thengi ni tondu wa gutucerera asante na undu uria urangenia muno ri ni hau ndirera mwiroreri ni tondu ni nyendaga andu aria manjiroragira ni nyendaga mateithike tondu mundu ateithikite ni njigua wega muno na hindi ndaigua ati okana uhoro mwega ri undu ucio gakingenia muno ni tondu he mundu ukwiroreire kana he mundu twiroreire na ni eguteithika no tutanakinya hau ri ndukiambe urore kamera yaku haria nigetha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Yes, thank you so much. Nenda kugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV, mwihoko wakwa ati uri thayo na Ngai ni akumenyereire na ni wega muno ntondu wa gukorwo gitwirorera guku gwa Gikuyu TV. Njitagwo Serah mbugua na Jesu ni mwathani, ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani. Thengi muno Serah na riu tondu tabarire no itagwo gukenga kengari nitwendaga andu aria maratwirorera ri magie na gitumi gia gukenga kenga na wanjira atiriri he kaundu ungimera itutanamba kumenya rugano rwaku utanamba kuigua haria ugereire utanatuika muini ri no nyende unjire atiriri nigetha nie na mwiroreri tuiguire ho ni kaundu kariku kau kega waiga ati winako ungienda mwiroreri aigue no njende kumwira ati ni kuina nyina gikeno giakwa kinene ni atiriri gukorwo ngoragwo ngigoca Ngai gatagati-ini ka biacara nyingi na maundu maingi ri ni ngocaga Ngai no ucio niguo ndu uria utumaga ngene muno muturire-ini wakwa gukorwo ngikora kwagiriire ihinda riria riagiriire niguo na hena undu uyu ungi turenda guteithia muini naguo wa kambuni gwitwo Diamond Achievers aria matumite ukinye guku gwa Gikuyu TV no tuhutirie hanini tu tutanaigua rugano rwaku. Diamond Achievers ni kambuni ire koretwo ihotorete gukora giteithia muini uria yukiriria muini ucio raigwa wina kuu muciini ati ndungihota we guthie studio kuriha marihi ma kawaida Diamond Achievers ni makoretwo ho ni tondu waku we muini koguo magakorwo magikurihia charges ciithi na we ugakorwo ukihota kurecord rwimbo rwaku na toro uguo wiki magakorwo magikuhe mweke wa gukorwo ukihotanira guthie kuria bururi wa China na Egypt kuoyerwo video cia kukuo yes na riwe heno teithio kana nuonete Diamond Achievers itwikite uteithio muturire-ini waku yes ni makoretwo mari akirathimo na mari amagegania muno muturire-ini wakwa tondu na gukorwo ngiuka guku gwa Gikuyu TV Diamond Achievers yes na njiguaga kana ngoretwo ngiigua ati riu mundu kana muini ena gitumi gia gukena ni tondu riu nyimbo ciake ati no endie na thimu yake tu na tondu riu wendia wa CD ni wakihanire ta wathira niguo riu kindu kiria wikaga wathi kwa Diamond Achievers ri wona ni marekordagira mundu rwimbo no ona ungikorwo rekordeirwo rwimbo rwaku na hau ri ni ukaga na rwimbo ruu ukaregister ukeyandikithia kuo magakuhe code ya kuhota kwendia rwimbo rwaku na M-Pesa for example ni ndinda rwimbo witagwo aria magweterera code yakwa ri uthia M-Pesa ugathie lipa na M-Pesa ugekira pay bill ni 865760 865760
60 hau ha account number ugekira 1041 1041 niyo kodi ya rwimbo rwakwa ukahota kwigera na rwimbo thimu-ini yaku na still ukahota gwikira amount ya ciringi kuma 50 guthie na iguru wenda wikira ngiri wenda wikira 200 500 it is still okay na ru ukahota kujikia mbere ngakoro ngihotanira na ndi gukiana guthie thabari yo ya guthie China na Egypt kahe mweke wa guthie gucera thengi muno na ucio ni undu mwega na undu ungihe muini kirigiriro na undu ungituma muini agie na mwihoko wa ati winu wake ri to kuina tu no wina kirigiriro kia muthenya wa rucio no twende kumenya atiriri mundu ugwitwo Serah we utanakinya hau hakuga ati tari wina kaundu karagwikira mwihoko ri uciarirwo kuno kurire ku ni njerirwo itura ria Gathiga Gathiga ithini wa Kabete uguo ndi born Kabete na ngacoka ngarererwo oro kuu thomera cukuru wa Maheini Primary School ngathie Gathiga High School ngarikia ngathie college na my mom etagwo Monica wa mbugua na ndikire na siblings ndi na brothers yeri ndungu na mwaura na still na ndwa Gathiga ru kugo gakorwo ngikuranira nao magakorwo manjoe tete oro kuu kugo ni makoretwo makirerwo na ukiheo kiria githini wako yes Gathiga ni ndikuwi ni njeraga kwa muhunjia murata wako witagwo Pastor Kuria yes ni my neighbor yeah neighbor ona thukuru yo wagweta ndimi how opposite wake koguo kondu kutiko gani nanie muno koguo ugakurira o kou no ni turenda kuigua atiriri nigetha mwiroreri uyu uratwirorera agie na kirigiriro na agie na mwihoko riu utanakinya kwirugamia ri ni maundu mariku wanagerera muturire-ini challenge ya gukoro we muini ri ti andu ingi matitaukagwo ni uri urenda gwika we munini ugikura koguo ugikora ni ukoragwo wina kiheo thiini waku no ni urarigwa atiriri ngaimira atia na no ukahota kundindika nigetha nginye koguo ni ukoraga atiriri hindi urakura na urarera kiheo giaku ri andu ingi makorwo magigucokia thi ni gukwira atiriri we ndungihota ndungikinya ati ndingihota gukinya ta hau makumbi akinyite no riu ri ni hatikaga undu ungi ukawe ukaikira hinya ukagia na confidence uka break camp nigetha ukaimira ukahota guthie na mbere uguo ni ndaugire ndako ndi class 6 uguo ri ndanjiririe kuina nje kuheo ni arimu nyinithagia parade githio uguo ndakinya secondary school ngeingira CU still ngikode na platform ya kuinithagia CU no ndi college ni ndagire no horo ucio wa gukorwo no hote kwandika rwimbo rwakwa no hote kururikia no ndio still ndio guthie studio atia niguo ndagicokire ngikaranga uguo kwe 2012 niguo ndahotire kurecord rwimbo rwakwa tukwamba gwikira gatithio hau mundu ugitwo Serah twacokereria ri ni gutwira uhoro tukwambiria riu hau ha 2012 mwiroreri guku ni gwa TV murori wa Mugikuyu tabarira nayo itagwo gukenga nie ngetwo Makumbi Pilot na no akeigua rugano ruria turaheo ni Serah na agagitwira atiriri riu ni hari na kirigiriro ni tondu kahinda keho aini ni mararigitwo mekurora nako no riu ni hari na mwihoko koguo we uratungite nyimbo ukaigua tote gucina riu ni wega uikare hau mitambo-ini ni tondu ni tugukorwo tugikuhe maundu maingi megie Diamond Achievers nigetha tukwirire nginya ofisi ciao kuria iri na nigetha tukwire uria ungithie kou nigetha uteithike twambe tuhumuke ni tugucokereria Thegio mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa na ni mugeni wa mbere ni tondu ni ngwirire muthenya wa umuthi ndina ageni eri na eri ni meguka na metamburuki ni megwitamburukia wega ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wao na ni ndirenda o mundu atigirire ati ni akuhe uhoro uria wothe angienda na ni tondu ni ngwiraga ati ni nyendaga muno ugiteithika nikio ngurehagira ageni matiganite mageire maundu maritu magakinya hau makinyite nigetha nawe ukamenyaga we uragerera maundu maritu ati muthenya umwe wa mithenya onawe no ugoka guku gwa TV gucokia ngatho na kuga ngai ni nyonete uria unjikite na riu ndikuria marigu no guthii na mbere na kuria mundu ugwitwo Serah ciuria ciganona nigetha tugie na utauku ati kambuni ino ndirakwirira Diamond Achievers ri nia na nikimekaga mundu ugwitwo Serah tuma haha mwaka wa 2012 na watwira ati rwimbo wandikire wi college rwimbo rwaku rwa mbere no waruina mwaka wa 2012 na no nyende ututaririe waingira wini-ini ri kana wathie studio ri ni murito mariku hihi wacemanirie namo ndaikira studio da record ri ni ndarikiirio rwimbo rwakwa
no riu koro push guka guku gutwara kwa media riu ucio niguo wari thina uria munene na ndaikarire ihinda inene muno ingikahota gutindika rwimbo rwakwa no ni ndacokire riu ngicemania na Njeru Thiga Njeru niwe wanjiririe uhoro wa Diamond Achievers na riu akindeithia akihotete gukorwo ngikihunguria nyimbo ciakwa kwa media na ni cigithakagwo ni tondu wa hinya wa Ngai riu koguo challenge ikoragwo ya atiriri nduramenya atiriri rwimbo rwaku rugukinyira andu atia rugukinyira ku kwa media ati nigetha ukorwo ukihutia ngoro nyingi na kuuja no riu wona wanyitana na the right people acio nio mekuhota gukorwo magigutongoria na magigukinyia na ndina Diamond Achievers nio the right. Wow, thank you muno. Koguo we ni warigitwo nyimbo ici ciakwa ri tondu ndakiina na ndina nyimbo njega ri cigucoka ikinyire andu atia no riu ugiteithio kuhitukira Diamond Achievers ukionio gacira koria ukuhota ku market nyimbo ciaku na kaoria ginya nyimbo cingikinyira andu aingi na tareke nguria atiriri we riu wi haha mitambo-ini ino ya Gikuyu TV kwina andu aingi muno marakwirorera na aingi no mende onao magere gacira kau ugerete ni tondu andu aingi muno ni manyandikagira message na makanjira uria makuite ngoro uria wini utarihaga uria wini umanogetie we hihi mundu ta ucio ungimwira atia reke njuge ndukanaine wiciritete wini ni ugukuriha mundu aba kuina woya undu ucio ni utungata wi thiini waku na hau noho ugucoka utume Ngai atume njira ya kuhota riu gukorwo wona waiguikana ri andu mamenya ni winaga ri andu acio nio macokaga gugwita gatagati-ini kau uguo riu ugekora hindi iyo ni ureka atia wini ni urariha no kuina upapacite wini ni ugukuriha ni ukura tondu kuri andu mahingaga biacara mundu akaharia biacara nigetha akaine ndingikwa hinge biacara weruta biacara yaku ukiinaga na still make sure ni wa associate na andu aria right tondu ndaneta mundu guku na ugakora ati mundu ena karugano ati nie ndatungite nyimbo wega na mundu ndonanire nake akinjira ni akundeithia akinjira rehe mbeca icio ngarehe studio itho ni riu nginya umuthi ndari amwona ringi koguo ni semanagia na andu oru ni kuri andu tacio mundu agagwitia mbeca ukiuga mundu ni agwitia 5,000 aguthakire rwimbo agacoka athaka rita rimwe ningi ukona ni ndingi no umwikirire ingi nigetha aguthakire ringi riu ukona ni uraherithika ni urahera ukona riu undu ucio nduri na njira na nduri na Ngai na no nyende utucokerera ringi ni tondu watwira we nyimbo ciaku mundu no acigure na thimu uguo no nyende marakwirorera ri makigure rwimbo ona nigetha mundu wona rwaingira agitwire ni rwaingira thimu-ini yake mundu areka atia mundu arathie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa wathi lipa na M-Pesa ni gugwitia business number wikire 86 57 60 86 57 60 icoke igwitia account number wikire 1041 1041 na hindi iyo ya wekira account ri icoke igwitia amount ni kuma ciringi 50 igana ana merit 50 ngiri 5 ngiri kana ngiri 10 ugenda no uhote kugura rwimbo rwakwa na ni rugukorwo ukigira thimu-ini yaku yes na otoguo ngugite ni ati tabarire ino ikoragwo ikihe andu mwihoko na kirigiriro na ni nyenda kumera ati rucio rwao ni rwega kuri umuthi kiugo kia mwihoko kiria ungihe mundu uratwirorera muini kana atari muini ni kiriku niguo ndugakue ngoro na waigua wina kiheo ri tia gukira nakio ati urio hau wikarite wikunikire withikeire we umira na kuwa andu-ini onokorwo ni ithomo-ini crusade thie wine kuu no kuricemaniria na mundu akwire atiri na ni uraina wega no ngutware studio yes ndukae wikara na kiheo giaku kirite oro uguo ni kuri na mwihoko na ni kuri na njira still rwimbo ni rurihaga ndigukuhenia rutirihaga no uria ungenda kuhuthira nyimbo ciaku na mwire waku yes thank you muno mundu ugwitwo Serah mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na turathi na mbere tugikuheage mwihoko na kirigiriro na ni turenda tutigirire ni wamenya ati rucio rwaku ni ruthaka koguo ni wega gukorwo wina mwihoko na makiria aini anyimbo ciothe ni tondu Diamond Achievers manjiria manyitaga guoko muini o wothe we uratirorera kana uratwirorera na wi muini ni wega ugie na mwihoko na ugie na kirigiriro ni tondu riu no tuge gacira nikoneku tukomba o kuhumuka hanini tu no ndugathie haraya ni amu ni tugucokereria thutha kahinda gatari coho nigetha twacokereria itena-ini ria muico twina mugeni wa mbere ni tugucoka riu ningi ngurehere mugeni wa keri ndugikare o hau mitambo-ini ya Gikuyu TV mururi
wa Mũgĩkũyũ. Katha cia mwanya mwiroreri nĩ twacokereria rĩu na twamba gũka ikereka-inĩ rĩa mũico gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nigetha tukiohore mundu ugwitwo Serah nigetha ngurehere mugeni ucio ungi wa muthenya wa umuthi na ni njui ni uratwarana wega na ithu ikinya gwa ikinya na ni njui ati ni urateithika na ukagia na mwihoko na kirigiriro makiria we muini uratwirorera muthenya wa umuthi na riu ndenda kuhe kanya gaka mugeni wakwa nigetha akorwo agikwira kiugo giake kia mwisho tondu ni njui hena kiugo angikwira kiugo kiria kingiguteithia na kiugo kiria kingikuhe mwihoko na kiugo kingituma wigue ni mandi mundu na ni batie gutura mundu gwitwo Serah andu aya maratwirorera ri ni tondu wi guku na ni wonire kanya gaka gaguka gwa Gikuyu TV kuhitukira kwa Diamond Achievers ri no nyende ukorwo ukimera kaundu na ni tondu ni maguthikireire na ni makwiroreire na wi ha mitambo-ini ni gukinyira andu aingi muno uguo no nyende gukorwo ukimera kaundu aria macambiki maku no na aria matari macambiki na aria matuika macambiki kuma umuthi othe omere kaundu. Yes, riu ni kukwira atiriri we mwihoreri wi hau mucii wikarite hau uguo wakorwo wina nyimbo ciaku ni urenda kuina ni uraigua fifi na kiheo gia kuina uka Nairobi tukore haria OTC Gatkim Complex uke ku 60th floor kuu ni tugukorwo tugiguteithia twi Diamond Achievers tukorwo tukihota guku kurekondera nyimbo ciaku tukorwo tukihota gukuera videos na kwiyandikithia no ciringi 5,000 ona wiyandikithia na 5,000 tugakurekondera nyimbo 2 na wenda guthi na mbere na kihitahitano gia guthii bururi wa China iri okuo no kwiyandikithia no tukuhota gukorwo tugiguteithia yes na ni gukorwo we mundu umwe we mbere muno ni tondu ona nginya wa record nyimbo ciaku backup ni nie haiya njikaga backup kuu Makumbi na mundu uria ungi ona kuu uguo nja ungienda gukorwo ugikirwo backup ni nie njikaga backup yes na ndi murathime ndi muteithie mwena ucio thengi muno na ni tukwenda mugwambo ucio ugwika backup ri ni no twende tuwigue kore tu no nginya tuhutirie rwimbo rwaku hanini. Jehova we Ngai utagitwirika muhiano waku naguo ni wa kugegania uyoire tha nyingi utũraga muoyo riu ngoro yakwa mwathi ni gũgũthathaiya aria magweterera meragĩrio hinya nao matingĩinainio mahana ta kĩrĩma ũkĩrĩa gĩa Zayuni ningĩ we mwena wao ũcio ngĩmokĩrĩra na wendo otagwo. Serah kone mahinda na mathaa ni ingiareka uthie na mbere biu tondu nginya kimudi guku ni gia cenjia not to extend agani ndigwita ringi muthenya ucio gakorwo wa kuina tu worship guku studio thengi muno mwiroreri ni njui ni waigua ati ubakitwo ni mugambo ta ucio rwimbo rwaku no ruguthakara na tondu riu twerekeire kurikiriria nigetha tugitikirie mugeni ucio ungi akorwo akiingira thiini wa studio no nyende kuri andu mataranyita kodio yaku na no mende umataririe kahora ukomba tuhe kodio yaku ringi ni tondu no nyende makigore rwimbo rwaku ucoke umahe namba yaku ya thimu nigetha makuhurire thutha uyu niguo kodi yako we ngwirire ukienda kuona rwimbo rwakwa thimu-ini yaku no uthie lipa na M-Pesa wathi lipa na M-Pesa uthie pay bill ni gukuhe hau option wikire 86 57 60 wikira pay bill ucoke uthie account ikuhe account wikire 1041 niyo account number yakwa ucoke wikire amount kuma ciringi 50 igana guthie na iguru nginya 10,000 koguo Makumbi koguo murathime muteithie riu wahota wikira uguo ni gukorwo ukihotanira ukihota kunjikia mbere korwo kigana rwimbo rwakwa thimu-ini yaku ugie na namba yakwa ya thimu oro hau no still ni ngukuhe we wi koguo uguo ungikorwo ugibatara namba yakwa ni tondu wa backup namba yakwa ni 0792 825 568 0792
825-568 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ na nĩ ngũgũteithĩrĩria. Thengiũ mũno Sarah. Na ngĩkũrekereria nani no ngũhoya rĩmwe. Nĩ tũrĩ na mũgithi nĩ tũrathiũrũka Kiambu County. Matũra mothe ma Kiambu County na nĩ tũgũkũ studio-inĩ cia Gĩkũ TV. No ngwĩtĩra mũgithi ũcio. Ũngĩgĩũka nawe wĩine rĩa andũ nĩ njũĩ no marathimwo mũno. Na nĩ tũraranĩria na directors anyu nĩgetha onao magĩkorwo marĩ thĩinĩ wa mũgithi ũcio tũgagĩthiũrũrũka nao magĩtwĩraga kana makĩraga andũ wega wa Diamond Achievers nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wĩiguĩte hena kĩrĩgĩrĩro na kwanza ũkaigua atĩ niĩ no thiĩ China ngarekondere rwĩmbo rwakwa kuo mũndũ no akene mũno nĩ tondũ wone nginya harĩa Musa aikĩtio rũĩ-inĩ kũrĩa Misiri ũndũ ũcio nĩ mwega. Thengiũ mũno Sarah, niĩ ndakena mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na wacoka kwa Diamond Achievers ũtũgeithanĩrie mũno. No mene tũmendete matũkenetie na nĩ tondũ wa gũtũhe advert ya Diamond Achievers. Mwĩroreri tũkomba gũikĩria o hanini tu nĩ amu tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni wa kerĩ gũkũ gwa Gĩkũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot, koguo no gũikĩria o hanini tu ngũrehere mũgeni wa kerĩ. Tũgathiĩ haraya.